yaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 310 916 narua oro rĩu. Tuthiĩte oro wega na twĩna mũgeni witũ wĩ haha. Na ndĩrenda gũkũririkania shopping best ya shopping ciĩho ici hatirĩ kĩndũ ndĩrenda gũgwĩtia kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka ũkwandĩka kiugo mũcara ũtũme gwĩ 20816 gĩtiguo njenga andĩka kiugo mũcara ũtũme gwĩ 20816 haya mũndũ gwĩtwo Paul tuheane kwa family ya James Maina nĩ cameraman wa gũkũ Kameme kayũ ka mũingĩ maitũ wao nĩ aramatigire na agathikwo mũthenya wa Tuesday kũrĩa wĩyũmĩrĩrie. Matangatho nĩ mathira, reke tũthiĩ gwĩ second service. Mwena ũrĩa ũngĩ twĩna mũgeni witũ na ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kuo. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega. We ndũrĩ mũgeni gũkũ gwa Njanjo. Nĩ tũkoretwo hamwe nawe. Ndĩrenda tu wĩgwete marĩtwa maku wĩtagwo? Njĩtagwo Lydia Wambui Nyari. Na nĩ wega mũno nĩ kũ-invite gũkũ rĩngĩ. Okay. Lydia wĩikaraga kũ? Kangari. Lydia wĩikaraga Kangari. Kangari nĩ gũciarwo kana nĩ? Twathire kũu na cũcũ, mamu wa my mom, the year 2011, though ithuĩ tũreretwo Kahawa West. Kahawa West? Yes. Na twarĩ nawe haha ihinda rĩtarĩ kũraihu tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũcoka thutha hanini. Twarĩ nawe haha tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũgwĩtwo Sudi. Sudi no harĩwe? Nĩ baba witũ. Nĩ baba wanyu? All right. Sudi wĩiguaga okay, matiganire na mamu wanyu rĩ? Matiahikanirie. Arĩ boyfriend. Ũguo family yao ndĩĩkaine gwitũ. No nĩ mabangĩte o gũkĩhikania? Hau ndiũĩ tondũ hauona nĩ ndakũria kĩũria kĩa tondũ wa rĩrĩ we ona ndwakĩrĩ mũciare kĩanjũrie kĩngĩ rĩu rĩ wajĩra mamu wanyu na baba wanyu nĩ marĩ boyfriend na girlfriend gacakaca-inĩ ũyũ ũkĩgĩo nĩ woimire we kũringana na ũiguaga nĩ woimire ũtwarĩtwo gũthiĩ kuona baba wanyu kana kũrĩa baba wanyu oimĩte? Aca gũtirĩ ũndũ ta ũcio no ũrĩa njũĩ nĩ mamu wa baba witũ nĩ okĩte gwitũ rĩmwe no ndakĩamũkĩrirwo wega na magĩthiĩ noguo nĩguo twaranĩirwo. Agire kwamũkĩrwo wega nĩkĩo kĩigua na no wekire kĩũndũ kĩu? Nĩ cũcũ wanyu kana nĩ guka wanyu? Nĩ cũcũ, guka ndarĩ ho. So I think ndarĩ well off. Ngĩigua rĩu andũ arĩa maugaga nĩ arĩ mũconene-inĩ nĩguo tugaga na gũkũ kĩanda. Rĩu agĩkĩrwo acoke thutha na ini rĩake rĩkamũconere mbere atigane na mwana wene. Rĩu we gwĩkĩrĩrwo nĩ cũcũ wanyu? Cũcũ nĩwe wanderire tũikarire o hanini my mom agĩpass ndĩna 8 to 9 years. No na kuma hau mom nĩ arwarĩte mũno ũguo cũcũ nĩwe ũnderete kuma o kĩambĩrĩria. All right. Ũguo nĩ gũthiaga ũguo ndũkamake. No rĩu rĩ nĩkĩ gĩatũmire ũgĩe na ngoro ya kwenda kuona baba wanyu na mũtirĩ mwamenyana kuma hĩndĩ ya waciarirwo? Nĩ nyendaga closure na ti atĩ ndirĩ ndamwetha, niĩ nĩ ndũrĩte njugaga. Koguo nĩ ũgeretie? Ona nĩ ngeretie ta ũrĩa ndakwĩrĩte last time nĩ ndageretie biũ kũmwetha no ngĩonanio na a wrong person tondũ
ndatara rĩrĩa marĩ na my mom na rĩrĩa ndaciarirwo rĩ hatiraingĩrana ũguo kũmwetha ni ngoro yakwa ĩtũire mwethete kuma ndemenyire no tondũ ndiarĩ na resources na tondũ ndarĩ mũnini rĩu thaa ici ndĩ mũnene nĩguo ingĩhota kwĩanĩrĩra na kuga na kũmwetha. Alright, gĩtũmi kĩangwĩte gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ndĩrendaga nĩ kũrĩ cudi nyingĩ mũno cieyumĩririe na nĩ kũrĩ cudi ĩmwe weyumĩrĩtie cudi wa Dandora na nĩ kũrĩ cudi ũngĩ ningĩ wake weyumĩrĩtie wa Kahawa West nĩ kũrĩ cudi nĩ nyingĩ mũno ona nĩ harĩ ĩngĩ yumĩrĩtie yana gũkũ ndikana Nyahururu no cudi ũyũ ũrĩa ndamĩonire ĩyo Agatio. Okay, magwego mũndũ nĩ agĩciaragwo enamo no rĩngĩ magacoka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩngĩ makiuma cudi ũrĩa ndonire nĩ arĩ mũthiangu na ndarĩ na magego ma mbere no gakiona ũcio ngona ũcio cudi ũcio rĩ ngwĩciria nĩ wa kĩndũ nĩ amũciaro tũngĩtua na nĩ amũciaro na mũini ũyũ wĩtagwo atĩa ũcio nĩ mũkũrakũrũ nĩ amũciaro na nyambere rĩu ngona hau hatirĩ okay na akorwo mũkũrakũrũ hanini ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ twĩna cudi nyingĩ no rĩu ndĩrenda tũmenye cudi yanyu nĩ ĩrĩkũ kana baba wanyu hasa thĩinĩ wa andũ acio nĩ arĩkũ na acio ndona I'm ruling out no rĩu kĩrĩa gĩa gũtũma ngwĩte nĩ tondũ I want to give you a chance nĩguo warĩrie cudi baba wanyu harĩa angĩkorwo arĩ akĩyumĩrie na rĩngĩ waheta kũrigwo karĩ kĩ gĩtũmĩte ngwĩte but this is very important. This is very important. Kĩrĩa kĩrĩa gwĩka we ũgweterera ũguo no ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa. I want you to talk to cudi baba wanyu ũrĩa arĩ we. Okay. Cudi once again nĩ njũkĩte gũkũ kwa Kameme gũgwetha rĩngĩ which means they very serious na oria ndaugite na oria ndurite njugaga oria ohana ni guku accept weta baba witũ tondu ndikire baba ungi na nie no nyende at least ona gukorwo na one parent tondu nie all my life ngorite itari na muciari ona umwe na no ngene muno ni kumenya na nie ni ngwendete o hari ori. Alright, na cudi ũcio no nyende ũtarĩria hanini kũrĩa maikaraga. Maikaraga Umoja. Na angĩkorwo cudi nĩ ĩngĩ and ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ mandĩtĩte na my mom for a long time ũguo angĩkorwo he cudi umĩrĩte nĩ ambe atwĩre the names of my mom kana kũrĩa athomagĩra tondũ ona arĩ high school magĩikara Umoja. Onogo no rĩtwa rĩa sister yake omwe kana brother yake omwe kana rĩtwa rĩa house girl ũrĩa warĩ wa my mom hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ aikarĩte kũu amarerete for 14 years. Alright, gwĩciria ũcio oiga cudi mathoma na mamu wa mũirĩtu githĩ tiguo? Matiathomaga hamwe cudi arĩ mũnene nene no hĩndĩ ĩyo my mom arĩ thukuru ũcio akorwo he cudi ĩgũkorwo ĩkĩyumĩria ĩkorwo ĩkĩgweta nĩ thukuru ĩrĩkũ na house girl akoragwo na okay na tũikaraga nyũmba namba kĩ ũguo. Alright, haya cudi wĩiguaga o maikaraga namba cigana? Nĩ ndariganĩirwo. No wariganĩirwo. Alright, ndenda tu ũkũrũmĩrĩra mũndũ gwĩtwo Njenga tondũ wĩikare hau tondũ nĩ ndĩroka oro rĩu sawa sawa koguo horera oro ũguo. Ũcio nĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Lydia na Lydia akoragwo agĩetha mũndũ ũgwĩtwo baba wao mũndũ ũgwĩtwo cudi. Na cudi iria cieyumĩrĩtie ciarĩ cudi o we nyingĩ we na nĩ ngũcoka we ndĩrenda. Alright, thank you mũndũ ũgwĩtwo rĩu Njenga no mũkiume na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Lydia. Bas na nĩngũkwĩrĩte hena ciringi ciaku ngiri 40 ũkuoya tu nĩ ũndũ wa just to appreciate you ukwandĩka kiugo mũcara ũtũme gwĩ 20816 20816 20816 oguo tu na uririkane atĩ nduthi
ni ndirahurira mundu thimu ni uhoro wigie nduthi ni uhoro wigie Probox na gakari kau karetwo Alto Suzuki. Undu ndenda wike ni wingire thiini wa M-Pesa pay bill number 77892 account name andika ritwa CAR ucoke wikire ciringi 40 ucoke riu bas wewe terere to niwe ndirahurira thimu twina Probox na twina Suzuki Alto. Oho twina nduthi akonu kwenda kubid ni undu wa nduthi haria ha amount ugwikira ciringi 20 na ndi hakuhi gwika uguo. Uguo niguo gugeikaire na ndona message nyingi mukinyandikira muranjira uria maundu mageikaire rugano ruria tumana ruo rwa mundu uria mutumia uria na mundu ugwitwo George wako uria Murang'a, right. Ni ndona nake ni andumira mbica cia Sudi. Alright, tugukorwo tukimenya he ageni angi njetereire koguo gwenda wambe wikare wi hau wi standby. Ndakwira nduthi na Probox ndi hakwi gwikwo draw katigwo mundu gwitwo Jenga ageni akwa ni mokite. Alright. Na undu uria gwenda wike ni wingire thiini wa M-Pesa payment number 77892 account name ikira bid yaku na wambe na kiugo ka akorenda bike wandike bike ucoke ha bike wikire ciringi 20 na okorwo kwenda kuingira nyamu ya ka wikire ciringi 40 bas reu draw hakuhi wikwo. Thank you so much. Na nituma na ciana iria ciuma haha he mwiri tuma haha uretwo Esther Chebet na mamu wao etagwo Dorcas Wangui. Dorcas Wangui macianeirwo na Kariuki Jeremia Nyokabi na Wambui na Dorcas ni kana getagwo Chemtai na Moses Kipkamboi. Please aikone muramenya andu acio na nimuremenya ni gwenda twaranirie niguo mwana uyu wanyu akimumenye mwana uturana maithori hau ni hega. Nacio ingotore ciroka mahiga na ndenda gukuririkania ati riu ndi hakuhi kunengera mundu umwe ciringi 200 na andu batatu wehi niwe gukorwo wi wa mbere. Ndenda guikia thiini wa M-Pesa paybill number 310816 310816 ukorwo riu we ukiamukira ciringi 200 na oho turiona paybill number ino igi 8484841 oho gwikira igana rimwe no oi kana rigi guku nikuo gukorwo gukiuma indo bas na ndirenda riu imwe kwa imwe ndirenda kwaniria na Sandra Mwaura. Hello. Turaria na Sandra Mwaura. Uhoro waku? Ni mwega muno. Uyu wakire man Nyari. Ai. Yeni ndokirore TV ni. Kai aganda iwa sauti ni ndimiwe. Riu ri he handu gwikirite bia igana rimwe. Ha 316. Niko koreto ndekia maita meri. Ukwendaga bia cigana? Ngiri magana meri. Urenda gwika atia nacio? Ndenda kwambĩrĩria ka business. Kariku. Ndire ndĩragĩa na idea. No nĩ ngoretwo ngĩnogio nĩ wĩra wakwa. Okay, wĩna ta mĩaka ta igana? Ndirĩ na mĩaka mĩingĩ ndĩona thabarĩ. Oya yayo ti mĩingĩ tu akĩrĩ hĩndĩ rĩu ũrambĩria ona ndũrakinyia 40 na 40 nĩguo maica mambagĩrĩria. Anyway, no hote kũrora thimũ yaku? No hote. Alright, riu kindu kiria gwika tugithie na ihenya riu ugukora ciringi 200 na na icio ndukecirie ni muraria na mundu ungi ni ciaku wi wiki ukuigua atia? Kai ate ciakwa ndirike? Ni ciaku wi wiki. Wikaraga ku? Ndikaraga na Nyuki. Yes, na Nyuki riu mbeca icio ni ciaku 200 na Ngai witu akurathime na gwike wega
na tutire turahinga no uthie na mbere na gwikira girete guo ni thengio ni akire Ngai mwega reci ndibesa ndire ndaciona ta icio niguo Ngai ekaga. Thank you so much. Thank you. Haya. Na ucio ni mundu wa kuma kure kundu gwitwo na kundu gwitwo na nyuki na thank you na ndirerwo ndukamake ni guguthioro wega no ngari ni guguthio wega. It's okay. Ni guguthioro wega twi sawa ru maundu mothe me sawa ithuĩ twi sawa ri ithuĩ twi sawa na nguririkanie we kindu kiria gwika rugano rwaku no ruhane tarau ati ni wakeigua mwari wa ithe witu kuma kuria Nanyuki ciake 200 niwe watuhingurira riu ena ciringi 200 iganda ria ciona ndenda gucokia oho riu ndirenda gukuhe paybill no wikire paybill 84841 ukorwo wina mbeca itarathira. Oho paybill number ino ege 310916 ukorwo wina mbeca igi o ciringi 200. Jetereire mugeni wakwa agiuke na ihenya na poleni sana muthini twakorwo twina hitirafu ya kimitambo no Ngai ni athiite na mbere na gututeithia na gwiciria ni hoima na ciana ciuma ho cia mutumia wihowetagwo Ruth Muthoni mwaniki wa thiria kioya ciana mundu gwitwo Wangari na mundu gwitwo Mwangi agithie nao no ni atigire ciana ingi koguo we agikorwo niwe witagwo Ruth Muthoni mwaniki na ni wathire na Wangari na Mwangi ni inywe turetha tuma na ciana icio iria watigire kuria ni mwena wa Subukia. Thank you. Jetereire ageni akwa mareho aciange na ndirenda wikare ugibangaga na mbeca ciaku kindu kiria gwika ndirenda gutuga wandike nyandikira kiugo mucara utume gwe 20816 na andu akwa mehano ngari andika kiugo mucara utume gwe 20816. All right. Ageni yakwa ni maraigira na cucuto uyu mwamuonire ku Ngai ni mwega. Igira roguo na cucuto uyu na cucuto uyu Ngai ni mwega. Ngai ni mwega. Cucu karibu sana guku nikuo kwa Njanjo na ndirenda wambe sanitizerwo kindu gigwitwo microphone ni madamu ogwitwo Nungari na ndirenda tu ogukuririkania we ndirerwo ati draw ya indo icio ciothe ndagweta ngari nduthi ihakue gwikwo ihakue gwikwo na undu uria tugwika ndirenda wingire thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name taria bid yaku mikire hau uguo na no akorwo ni ngari wandike ka ucoke hari ha amount wikire 40 akorwo kwenda nduthi ikira kibau kazi kwako. All right. Ndenda tuthie mwena uri ungi kwi cucu na cucu nduna muthondekera microphone wega imurore ni thoro ndikwenda aheo kigio ni mundu cucu muthe ndienda uheo kigio ni mundu eni cucu we mwega ndi mwega muno uhoro waku ni mwega biu hamaritwa witagwo mere joki gatimu kumaku kuma Murang'a wa Gaicanjiro. Kuma Murang'a wa Gaicanjiro. Okay. Riu ri tanjira atiriri Murang'a wa Gaicanjiro ri ukuhana tutigire kuhana akati ku tugo ngumete thika no riu tugikuini ri ni ku ndakwira Murang'a wa Gaicanjiro niguo thika wikara mwena uri kumaitu makongeni ando ni ndona kwaja tada ndirakona ni no thika dana ikara muno guo ni ndokaga guterera muhunjia wetagwo pastor Yisi ku ni ndokaga kumuona oguo na he muthuri ungi wa gwito wetagwo Mwiruri wa Nyambura riu ndiakiagaga uguo no ko mwiritu wakwa ndonake haha ri ucio no akometho nake no akanitha piu na mata muhunjia na ni ndi wa kanitha piu au ko ni umugwi bas riu ri ndo ndaingira ko nyonie tande ndakuona ni riu ni ndaingira ri nyonie ndana muona
All right. Ake tukiugere twana kionana. Riu wanjira maritwa maku niguo ndenda kwamba kwandika. Mary Njoki Katimu. Mary Njoki Katimu. Gatimu. Mary Njoki Gatimu ri. No nyende kumenya wanaikara Nairobi. Ndaikarite Nairobi. Ndendagiria ngara. Ngara. Wendagia thukuma. Okay. Ugitindikana na thukuma, ugiendia thukuma waikaraga ku? Makandara. Okay. Ngiambiriria kwendia. Ndaikaraga Muthurwa. Na Randimawe. Ugicoka ugithie Randimawe. Ugicoka ugithie Makandara. Ugicoka ugithie Gicoka riu na Thika kwi mwiritu kwa mwiritu wakwa. Ugicoka ugithie na Thika. All right. Ni undu mwega riu uikaraga ku Thika. Thika utigire kuhana atia? Tuna mwiritu ucio ndirakwira ha ndamutiga hau goja. Ni muratindikwo wega ni mundu gwitwo Njanjo. No turathio na kahora. All right. Sawa. Thika githirikire o Kiambu. All right. Riu ri ciana wi cigana? Ciana ndi 6. Okay. Aya, wa mbere tagwo Kigotho. Hamisi Kigotho. Hamisi Kigotho. Ucio ngi nake ni ucio mwiritu twinake tagwo Wambui. Ucio ngi tagwo Maina. Ucio ngi Nyabura. Ndukamake wegweta ciothe. Twina Kigotho. Twina Wambui. Twina Maina. Twina Nyari. Twina Nyabura. Na Nyari. Heka ngi utigite? To twina Kigotho. Wambui. Maina. Nyabura. Nyari. Ici ni 5. Na Hamadi. Hamadi. Maina ni ari ritwa ringi. Okay, thiini wa ciana ciothe ri. Othe ni haria mari. Acio ni njui. Othe. Mundu gwitwo Kigotho. Akoragwo Mombasa. Wambui. Twinake guku Thika. Maina nake akoragwo Nairobi. Maina akoragwo Nairobi. Nyabura akoragwo guku Nairobi. Nyabura ni munini biu. Nyeri tukoragwo nake Thika. Hamadi akoragwo Murimo. Okay. Riu ri no nyende Njenga muiritu waku anjireha. Haha ndagirwo ni muiritu uyu. He muiritu tukoretwo tukiaria nake. Ucio ni ndirakwira atiriri. Ucio ni ngikoragwo maundu maingi ukiranie. O maundu maingi. Reke oke. Imwite. Na ndukoretwo ukiigua mwiri wega. Ni wamenya. Kuguru guku kurehaga thina. Ni kuguru gwaku kurehaga thina. All right. Wathi kumwita? Ni ndureketwo. Hau mwanduta. Ni agwitwo no ngari agikoro ni uratuigua turehere muiritu ucio ungi. Na ndio atade ndakuona. Ndi kana no kuthika kana no gukuhi Nairobi to ni ndurite Nairobi guku. Gwiciria we twanonana. Ndirona maitho makwa ti mageni muno na. Ti mageni muno. Ni nderagwo ndi kana Wambui ni anjiraga ndwakoretwo ukigua wega. Wamenya. All right. Wambui reke okay. Na Njenga Wambui ni oka? Okay. We kamuiria twetereire mundu ugwitwo Wambui. Riu tiwe maito ndiraria riu ndira kwamba kwaria aya maranjirorera we kamuiria twetereire mundu ugwitwo Wambui ndira gukuririkania ati ni turi na mbeca iria tukwenda gukunengera 40,000 na njira ya gutwandikira kiugo tu andika kiugo mushara utume gwe 20816 mushara utume gwe 20816 oguo tu na namba ĩyo nĩ ũkwandĩkĩrwo harĩa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gakũgĩ Gaitũ nĩ gekwandĩka andĩka kiugo mushara utume gwe 20816
Maina gwĩcia no wakinya riboti. All right. We haria uri na kuri uri uririkane no ni tabarira ya Njanjo na twina muiritu ucio we haha na turageria o gwetha wagiriru kana wagiriru wa report yake tumenye kana maundu make maya gugakiagira na undu ucio gwenda kuririkania ni atwandika kiugo mushara ugutuma gwe 20816 20816 ukorwo wina 40,000 Kenya shillings iria ukorwo ugwika tundu twaku nacio haha na haria. Oho ni ndenda gutugu kuririkania ati riu ndi hakuhi gwika kindu gigwitwo ki draw ya nduthi na draw yake ya Pro Box na kindu gigwitwo Suzuki Alto. Ndenda wigire riu thiini wa thoko ya Kameme na pay bill net 77892 account name andika bid yaku na wambiririe na kiugo ngari kana wambiririe na kiugo nduthi ucoke wikire bid yaku ucoke wikire ciringi 20 aiko ni nduthi no kwenda kuingira ngari-ini wikire ciringi 40 na no ngari kai ageni akwa morire. All right, no ngari jetereire ageni akwa ni tondu. All right, aya no gari ucoke wikare we standby. Ni gwenda kwandikira tu o kanuthi hau njeterera kanya ndikire dawa cia beigirwo. Aya no gari nyita kanyamu gaka dawa no gari na ihenya aya ndrenda tu o gukwira draw yakwe gwikwo na wewe harakishe. Wow. Na all right, thank you. Era wikare oroha uri standby. Hena mugeni woka mugeni witu we mwega. De mwega. Uhoro waku Ni mwega. Witagwo Wambui. Wambui. Ni na njitagwo Nyari. Ni twakorwo twaria na maitu haha. Uyu no hariwe. Ni my mother. Ni your mother all right. Tuguthie tugitukanagia ciere ukoragwo comfortable na rugeriku ciothe. Kiswahili Kikuyu no. Kiswahili Kikuyu tukania ciothe. Riu we witagwo Wambui. Ciana cianyu no nyenda ugwetere. First born my mother aitwa Hamisi. Ali Njoroge. I am the second born naitwa Wambui Gatimu. Kuna Maina ule ananifuata. Nyari the fourth. Alafu tuna mmoja ambaye alituacha pastor alikuwa anaitwa Juma. Na Hamadi wa Mangaroya. Na sasa huyo ambaye tuna nini Sudi. Na Sudi alafu kuna Nyambura. All right. Sudi jina yake hasa ilikuwa gani? Hiyo ni jina lake pia Sudi Ngugi Njoroge. Sudi Ngugi Njoroge. Hiyo sasa nilikuwa na ngoja. Na diposa nikasema wewe uitwe. Kana tigua. Sudi Ngugi Njoroge. Njoroge. Deuri Sudi Ngugi Njoroge mwirigari. Last time nimeona ilikuwa 2004. 2004. Ama 2003 there. 2003 na alikuwa mtu mkubwa. Alikuwa mtu mzima. Alizaliwa 1970. Huyu alikuwa sasa mtu mzima kabisa. Kwa hivyo 2004 ndo mlimuona mara ya mwisho. What happened? Sisi tulipata tu ripoti pale alikuwa naishi ati hawajamuona kwa siku kadhaa. Sasa tukaanza kumtafuta. Na tukamtafuta kila mahali, tukamtafuta hospitali, mochari, prisons. Sasa hizi za Nairobi, zile tungefikiria. Hamkumpata. Hatukumpata, tukatangazisha afikiri wakati huo ndio Kameme ilikuwa inaanza. Pia hatukufaidika mpaka wa leo. Nilikuwa najiuliza kwani Sudi alikuwa kuna mtu alikuwa amemkasirisha. Unajua watu sometimes wanaume vijana sometimes huwa nimegurukagia he mundu amurakarithie. Hatuwezi kujua.
sijui. Kwa sababu hatukuwa tunakaishi na yeye. Sasa alikuwa saa mtu mzima alikuwa anajikalisha. Alright. Sawa. Sasa kisha na maana yani waite hapa ndirendaga okumuita ni tondu nitwagereirwo riri mwana ti mburi niguo tiguo na mwana ari ruo na ruo rwa mwana rumenyagwo ni muciari na tukiaria ndikaniwe twaragia nawe kana ni ucio ndikaniwe kana ni ucio ungi kijira mukuru ni akoretwo atekuigua wega na gwiciria ringi maundu macio no mo ringi macogagiria maundu maya tondu reke ngwire wana hemoini wainira akiuga mwana tigitunguru ati no ugure thoko githe tiguo na ugiria gitumite njuke haha niguo twethe sudi wanyita twethe sudi na nijui nie kuoneka tondu manaoneka sijui kama wewe ushaitazama hii program inaitwa Njanjo. Naitazama sana. Na utazama sana. Kwa sababu mambo mengine huwa yanafanana na yetu. Sasa na kwa sababu hiyo hamu ya kutaka kujua ndugu yetu pia inatufanya tuangalie. Na si unaona sasa Mungu amekuwa kitenda. Si ndio? Na hata nyinyi pia atawatendea. Tumekuwa tukiomba hivyo. Ngai yako muringira kiama. Kati guo cucu. Niguo ndiguo. Eni. Ngai ni aringaga ciama. Nikuringana no ko ne uratereirwo nigetha twitei. Niguo. Twe kigo kiu tondu ni kiega. Niguo. No mukuru mwina mbica ya sudi. Ni ndani ana. Aya, ngoge gwiciria geko ngoge ni uratuigua kure iguru no nyende uharurukie mbica ya sudi na uharurukie mbica yo na ihenya tukorwo tukiona sudi tondu turenda kuruta wira uyu niguo maitu atuike kairitu githe tiguo ungiona mwana ucio agwithitwo gutiwe kairitu ona utagigitinda ugithii na mukua njui no ndoigethi no kuwiga thi alright koguo ngugi tuharurukirie mbica iyo na ni njui ni ugwe gwiciria ngugi tuzumire mbica iyo riu tuzumire thiini wa andu acio na ndukameheri thiini wa andu acio wamboire acio me thutha waku ri sudi ni uriku wamboi Naam. Biseo ye hau thutha ri sudi ni uriku hau the second one, the one behind me, the one in red, huyo amevaa ya red, huyo mtoto huyo ndo sudi zilikuwa mbili kuna yenye kwa peke yake lakini yeye ndiko katikati kubwa sawa it's okay we gwiciria we uratwirorea ni wona bisa ya mundu gwitwo sudi na sudi ni we ucina ni we turetha na ndirenda gukuhe ndagika maitu waite tondu reke ngwire ni kuri hinya thiini wa mugambo na Ngai ombire indo ni tondu wa kugweta ciugo ndirenda we wita nyina wite sudi na sudi nyambe okay wamboi kwaja twambe twarie nawe okay sudi ri ni arehikanitie asha lakini tunajua kulikuwa na msichana fulani alikuwa na mtoto wake tukisikia, lakini wazazi wake walikataa wakasema sasa mtoto hataenda. It's okay mam ndenda gukuneka kanya umwite uria wamwitaga na ni njui utoria wanona aciange magiuka no eguka thiini wa ritwa ria Jesu. Ndiriria maitu ndamwitaga sudi riu ndenda umwite umwari toni araigua hari ari umwire kira kia murakariria coka mucita mwite sudi ngugi ukage toi no ndiragutamani kumuona ukuona oke tu kuone etio eni heka undu kwagi ukimwira wina uru nake asa ndukimwira ni umwoheire na ni umwendete sudi ndagike mwe negoheire na negwendete gioke na no ngari negwenda undehere mugeni ucio ungi narua niguo tukorwo tukirikia na ndirenda riu wite mundu ugwitwo sudi mwire riu umwire nduri na uru nake sudi die na uru nawe kana ndirenda gukuona. Right, my sister Wabui. Yes. Riu ni njui atiriri we ni uyu horo wigi the power of the tongue. I do. Ndirenda wite your brother umwire wi guku na hari ari kugie na githagathago ndakagie thayo nginya oke Sudi ndugu yangu na kakangu, mimi niko hapa Wamboi, dadako mkubwa, na ningependa tu teremsha barakoa kidogo. Mimi kama dadako mkubwa na kuita mahali ulipo uje, kama tumekukosea naomba utusamehe. Tunakutamani sana mama, nakutamani kwa muda mrefu, hata akawa mgonjwa hivi kila mara anashinda akiuliza habari yako, uko wapi, mbona hauji, alikufanyia nini, tafadhali njoo. Right.
Mro ogwetwo Sudi nĩ tawa mĩaka ta igana aciarĩtwo tarĩ ũguo 1970 April 1970 all right. That's like 50 now maybe. 50 now. All right, ndĩrenda rĩu Chalo ũke mwena ũyũ na niĩ ndũgamĩte ũguo tondũ nĩ ndĩrenda rĩu tũrĩkie na nĩ njũĩ niĩ he hĩndĩ ngamwĩta Wambui. Me I believe maitũ he hĩndĩ ngagwĩta ngũrehere mwana waku ngũnengere mwana ũyũ ũkaigua atĩa? Ngakena mũno ngĩmuona rĩ no njigue wega mũno. All right. We ũratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV na we ũratũthikĩria thĩinĩ wa Kameme FM njenganyita nyamũ ĩno na ũmĩakagĩrie na hau. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na ngwendaga tu gũkũririkania nĩ tuma na mbeca ciaku cia gwĩka shopping andĩka kiugo mũcara ũtũme gwĩ 20816 ũkorwo wĩna mũndũ wĩna mbeca. Ũndũ ũcio ũngĩkinya rĩu rĩngĩ ndĩrenda tu nĩ ngũka gwĩka draw ya nduthi na ngwĩciria njenga rĩu nĩguo ũngĩrahang'ania na ũhoro ũcio nĩguo tũkorwo tũkĩhũrĩra mũndũ wa nduthi na mũndũ wa Probox oro rĩu. Na ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ mbeca ndĩrona andũ draw no gwĩkwerekwo na ngũheire tu pay bill numbers ya mbere nĩ 310,916 wĩkĩra igana rĩaku na nĩ harĩ ĩno ĩngĩ 8484841 ũkorwo wĩ mũndũ ũrekĩra igana tondũ ndĩrakũhengera 200,000 Kenya shillings ta mware wa ithe witũ ũcio ima waku nĩ nyahururu ucio we gwatira ciringi icio oiga ndari ona mbeca ta icio twiga Nanyuki wa Nanyuki. Thank you so much koguo wikare we stand by na ndĩrenda tu o gũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ tondũ njetereire twĩke draw. Wambui naam nĩ njũĩ we nĩ ũkũhota gũteithia mam because I understand age no imutindĩkĩte yes na memory gathiĩ ĩgĩkaga atĩ nĩ ũnjirire he kairĩtu he mũirĩtu gũtuĩkaga marĩ ndũgũ nake ilifanyika nini? Hatujui kile kilifanyika lakini najua kuna wakati alisema kuna msichana kwa na mtoto wake lakini hatukuwahi kumuona. Lakini na wazazi walisemaje? Wazazi ni kama walikataa wakasema walimkataza mtoto na wakamkataza kuoa. All right. Maitu rĩu rĩ Ngai nĩ athiaga kwĩragwo nĩ riũkaga na gĩting'oe ithe ndũĩ thimũ ĩyo nĩ ĩgĩriũkaga na gĩting'oe. Rĩu rĩ tũkwambĩrĩria o kahora Ngai athiĩ gũgũcokagĩria kĩndũ na kĩngĩ. Mwaka ũyũ waku nĩ wa gũcokerio kĩndũ na kĩngĩ kĩndũ kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩanora ũracokerio mwaka ũyũ. Uga amen. Amen. Githĩ tiguo? Rĩu rĩ kahe kau gaku getagwo Sudiri tũtirĩ nĩkĩ kĩa mũrakari tũtirĩ kũrĩa thirĩ no nĩ arĩcoka na ithuĩ tũtikenda kũmenya ithuĩ no kwamũkĩra tũkamũkĩra kĩ? Kwamũkĩra mwana. No ũhote kũrũgama? Ani no ngari tũgĩteithie maitũ kũrũgama. Nĩ maitũ nĩ weroragĩra gĩbindi gĩkĩ kĩa Njanjo? Maitũ nĩ weroragĩra gĩbindi gĩkĩ kĩa Njanjo? Rĩu gatha kĩrĩ kuo kĩnyonaga kũu nĩkuo ũnyonaga njĩra we kũndũ nguonaga thĩ thiĩ mwena Lydia. Yes. Unanisikia? Yes. Lydia. Yes. Wapo yona ni ũkũrũgama. Gĩcodo ndũkamake nĩ tũkuoya. Rĩu cũcũ ndĩrenda atĩrĩrĩ. Ũrore na hau thutha. Rĩu rĩ. Mũrũguo rĩ. Nĩ akĩgĩire kana. No rĩu rĩ. Kana rĩu agĩkĩgirio gwĩka atĩa? No njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, mwana nĩ anenehaga ndaigagĩrĩrwo ihiga. Na he mwana ũtũrĩte nake ethete ithe na agetha andũ ao manyita na nĩ mwana mũnene. Nĩ wĩna mũirĩtu ũcio ũrũgamĩte hau? Kau akĩrĩ gacũcũ gaku. Kau tiko gagĩkirwo atĩ gagĩciarirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sudi.
Nginya thuce yake. Wambui. Rĩu cucu nĩ njũĩ ena maũndũ matiganĩte na ndĩrenda ũhote ku welcome mwana ũyũ wanyu ndarĩ kĩndũ arenda arenda tu yani identity na rĩu nona andũ nĩ mathiaga makaneneha rĩu ndĩrenda we wĩta mwana ũcio hana reke tutue mwana ũrĩa mũkũrũ ndĩrenda welcome mwana ũcio kwanyu mũciĩ ndĩrenda mũ welcome. Nĩ ngwenda kuga gĩkĩ nĩ kĩama Ngai witũ aringĩte na cucu mũnengere mũkwanjũ wake na cucu ũngĩhota angĩkorwo nĩ kũnogire mũikarĩrie gĩtĩ gĩake. Lydia tũrĩte ũthumbũrĩte nĩ twamba twakinya ikinya rĩmwe rĩu cucu nĩwe ũyũ tata nĩwe ũyũ baba nĩ tũkũmuona. Hebu mwambie anti chenye umekuwa ukitafuta nani? Habari Nzuri sana. nimefurahi kukuona. Abotigi oguo. Hello. Fauro. Hello. We mwega? Nikuaga muno. Nĩ man Nyari. Ngai nĩtake na mama Nyari. Ũragĩkana nĩkĩ? Rĩu rĩ tũtigũcemanie mũthenya wa Saturday. Gũkũ ũkĩigĩraga nduthi yaku. Ngai mũthenya rũgũcũko. Bas. We kwanyu nĩkũ? Nĩ wa Kirinyaga Gatanga. Aya, ici nduthi akanĩire. Okay, aya. Nduthi akanĩingĩ nĩ iragĩthiĩ Mũrang'a mũno. Alright, ngwendaga kuga ĩyo rĩu nĩ nduthi na Probox gwĩkwo na kĩndũ gwĩtwo Probox ndĩkĩtwo na Alto ndĩkĩtwo. Ndĩrenda we ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka rĩtwa andĩka bid yaku ũcoke harĩa rĩu to nĩ ngari andĩka ka ũcoke wĩkĩre ciringi 40 oro rĩu tondũ bid nĩ kũhingwo ĩrahingwo thoko nĩ kũhingwo ĩrahingwo narua. Alright, gwendete uge wandĩke kiugo mũcara ũgũtũma gwĩ 20816 andĩka kiugo mũcara ũtũma gwĩ 20816. Mbere yakwa ndĩna mũirĩtu ũgwĩtwo Botige ndĩna mũirĩtu wĩtagwo Lydia Wambui na twĩna rũgano rũu ruothe ũraheana nĩ ahete rũgano rũu ũhoro wĩgiĩ cũcũ wao nĩwe waregire makĩingata mwanake ũcio no mwana nĩ anenehaga na niĩ kana gaka ngwenda mũkona cudi wanyu githĩ tiguo no cudi nĩ aroka. This is what I believe. Ngai ambĩrĩria kwamba gũtũnengera one by one githĩ tiguo. Alright, mũndũ gwĩtwo Chalo ndĩrenda kwamba kũmaririkania ũhoro wĩgiĩ list ya andũ arĩa mehotanĩire ing'otore icio na ndĩrenda gũkũririkania draw ĩhakuhĩ gwĩkwo ya ing'otore ndĩrenda gũtũma kwa M-Pesa paybill number 310-916 ũkorwo ũgĩkĩra igana rĩaku maũndũ maku maikare me chonjo. Oho no wĩkĩre he 8484841 wĩkĩra igana rĩmwe in the next like 5 minutes waheo 5 minutes ũkorwo ũgĩtaranĩrio na andũ arĩa 10 maraheo 200,000. Alright, ndĩrenda tu o gũkũririkania cũcũ mothe matiũrĩte Ngai nĩambĩrĩria gũgũcokeria kĩndũ na kĩngĩ. Wambui ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ ndũgamĩte haha kũringana na ũrĩa Ngai anahũthĩra atĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ maũndũ manyu maracoka one by one. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩanyu kĩanora kĩndũ kĩrĩa kĩanyu gĩothe kĩanathiĩ gĩtagũthiĩ wega kĩracoka kwambĩrĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ githĩ ndũkuona mwana Chalo ndĩrenda ũcoke mwena ũrĩa mwana ndĩrakĩona mwana na cudi arĩ mũraihu kana nĩ nyina wa mwana warĩ mũraihu? Anaketi mũkuhĩ. Ndĩrenda mũhũthĩre microphone. Cudi arĩ mũraihu kana nĩ nyina wa mwana wa kĩrĩkĩrĩa? Nake arĩ mũraihu. Arĩ mũraihu. Alright, ũguo nĩguo Ngai ekaga na ithuĩ wĩra ũyũ ndĩraigire baitwoke tondũ rĩrĩ tũngĩkiuga atĩ tũte mwana nĩ gĩtũngũrũ. Aca. Cudi nĩ njũĩ mwana caria nginya mũgakua ngoro na nĩ njũĩ mwana hũthĩra resources na mũkahenio nĩ andũ nĩ mahenagia andũ. Githĩ tiguo? Kumanagia no mũthĩ niĩ ndĩrenda mwambĩrĩrie kuo rũgano rwa Cudi
urugano rwa sudi ni ithuĩ twĩna ruo mũndũ amwĩra mũkamera rugano rwa sudi rĩo kwa Njanjo na ukamahe namba itũ mahũre thimũ ithuĩ ni ithuĩ twĩna rugano rũu githĩ tiguo we wĩta Wambui on behalf of the family ukuga atia? I want to say thank you hata kwa kumpata Wambui ambaye ni atakuwa kama kielelezo cha sudi. Nashukuru kama vile umesema Mungu ameanza kutufungulia milango na sudi siku moja atakuja. Tutamwona ndugu yetu naye atamuona babake. Hivyo tunashukuru sana. Na kuna ndugu yako wako US huwa ananiongelesha, huwa tunawasiliana. Anaitwa nani? Hamadi Ngaroya. Hamadi, mwambie sasa mko na mtoto ya ndugu yenu. Mwambie, mwele. Hamadi anakuona kwa hii kamera. Tuna binti yako hapa mwingine. Tunashukuru Mungu ametuletea. Yes, mwambie sasa atulie. Sasa tulia. Roho itulie na uwe na amani. Na ngoje ndugu yake sasa anakuja. Subiri. No kaire tukagukera atia ni waka welcome. I want you to tell her ukere ciugo icio. Wambui, tunashukuru Mungu sana kwa wewe kuja tena kwa familia yetu. Tukikuona tunafurahi, tutajua sudi yetu hajapotea kwa sababu wewe ni zao la sudi. Tunakaribisha sana kwetu. Nyanyako yuko hapa na mimi na kuna wengine. Tuko 7 sasa. Wambui. Naam. Igethwali kiu warutire murutite ku. Sisi tumezaliwa Mombasa. Nikio. Hata majina ukiyaona baba yetu alikuwa Muislamu. Na sisi pia tukazaliwa ndo maana sudi na huyu mwingine anaitwa Hamadi Juma na Harus ni Hamisi na mwina kaire tukaka sudi ngai akire mwega kaire tuka sudi okwera shosho atia na ni ndakena muno first ni kuona shosho roho yangu imefurahi sana. Shosho amenishika hivi nikasikia nikafurahi shosho, na tutakuchunga shosho na nimefurahi kupata uko sawa. Na pia auntie asante. Unaitwa kama mimi lakini mimi niliitwa jina ya shosho huyo mwingine. Naitwa Wambui. Kwa hivyo tu either ningeitwa tu Wambui. Ni ya kurudishwa. Nimefurahi sana na asante kwa kuni welcome. Na nilitaka niwaambie niko na sister mdogo hata kama yesi wa sudi. Tumegrow pamoja. Tumepitia everything tukiwa na yeye. Ni mdogo wako 22 years. Ni mdogo kuniliko but mamangu alimzaa na baba mwingine but pia consider tu kama familia yetu. Kama wewe tumekukubali hata yeye pia tumekubali kwa sababu yeye ni dada yako na wewe tumekubali umekuwa wetu. Kwa hivyo hata yeye pia tunamkubali. Naweza kusema hivyo na nguvu nikiwakilisha mama na ndugu zangu wengine. Wow. Digweci ya gitongoro ne gikurura na giacoka gioka o rimwe. Let me tell you, mwiretu aturete oguo ethaga andu othe Kameme nditugukira mai na ndaturaga oguo na nigwenda gucokeria andu a Facebook ngatho tondu nio ndamenyaga ni kuri Njanjo erirwo ni andu a Facebook akirehwo kuri ithui koguo andu a Facebook jeshi ya Facebook nyuothe mwigue mucokeirio ngatho cucu ukuga ate cucu no waige kaundu nyona kuga ni thengio muno nyondo wa guka guku na ndagicoka ndona ndina itunda ringi haha Thetikai mwega muno. All right. Thank you so much we uratuthikiriria na we uratwirorera guku gwa Kameme kayu ka muingi na ni iratwekirite ndaihu kana niki tondu no muthie muraihu muno asa no kena gatira no muraihu all right ndrenda gukuririkania we mwiroreri wa Kameme TV muthegi wa roriri na we urathikiriria Kameme FM ithuĩ nĩ twarĩkia tabarĩra ya Njanjo no nĩ ũmũthĩ next Saturday twĩna Njanjo na tũtitigithĩirie nĩ hĩndĩ twambĩrĩria family ya cucu nĩ hĩndĩ twambĩrĩria gũtwarana na ũhoro